Ngai TV. Utonga uria munene wa bururi ni indo iria iri thiini wa thi ta tiri, mai, mititu, indo cia muthanga ona nyamu. Ikaraga thiini wa mutambo wa Murata wa Ngai TV o wakana wona cihanda thinashara cia hwaini tabarĩra-inĩ ya uthaka wa bururi. Thiini wa thama 33 mweri wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, niĩ mwene na niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndimamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha turirikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momeirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Mũrata wa Ngai TV. Anyumba ya Isiraeli nimagemeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova iyũririe ngoro ya Nuhu, ũtheri mũnene agĩaka thamina, ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa 8 mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka
mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka tũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru, Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka tũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Jehova mwĩrire rekia rũthanju, tũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka tũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka tũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Yesu mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ
Ngai nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
kũmũrithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona gĩtheru we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi tondũ wĩ Ngai nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya gatũrũme ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ thengiũ nĩ gũtũgitĩra nĩ thengiũ nĩ gũtũmenyerera nĩ thengiũ nĩ security ĩrĩa ũtũhete mahinda maya kwĩna maũndũ maritũ Ngai nĩ ũtũmenyereire nĩ ũtũgitĩrĩte ikuũ nĩ irekereirio cia mĩthemba mĩingĩ na twanarĩria maũndũ maya kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũnuhu nĩ ũrekereirio njũragano mbugĩrĩrio ciĩkuo no Ngai tũhithe mũno no tũgitĩre nĩ thengiũ Ngai
tukiambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ moko-inĩ maku, hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndungata ici ũnyitithanĩtie nacio nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, na tondũ wĩ mũrĩithi mwega. Tũrĩithie tu tũkiumagara na tũkĩhũndũka, tũrĩithie tu Ngai witũ ona rĩrĩa tũrĩ mĩciĩ-inĩ itũ, ona rĩrĩa tũrĩ mawĩra-inĩ maitũ, tũrĩithie. Nĩ thengiũ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
ayure jaba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jaba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ Jesu Kristo nĩ mũrĩithi mwega, nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa, meciria makwa, na akandeithia mwĩrĩ ũyũ na akamenyerera, nganyiha na ngathĩka mũgambo-inĩ wa ithe witũ. Arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, inyuothe mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ ũhetwo nĩ Ngai. Ngwĩraga kũingĩra woro-inĩ, ndũingĩraga nĩgetha ũthikĩrĩrie, ũingĩraga nĩgetha ũtungate Ngai, ũingĩraga nĩgetha ũgathĩrĩrie Ngai na twarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. We watinda atĩa kũrĩa watinda ũmũthĩ? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani na nĩ watinda ũrĩithĩtio nĩ Ngai? Ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra thĩinĩ wamo, ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa marakũmakia, ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa ũrona maritũhĩte na maũndũ marĩa ũrona me mũrigo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndũkae gũkua ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ andũ a Ngai marahotanĩrwo nĩ Ngai, mararũĩrĩrwo nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩwe ũratwarĩrĩria maũndũ-inĩ mothe. Security ya andũ a Ngai ĩkumana kũrĩ Ngai, ũhotani wa andũ a Ngai ũkumana kũrĩ Ngai, na tha cia Ngai witũ nĩ igũtũkinyĩrĩra. Ũmũthĩ nĩ njarĩtie na andũ aingĩ mũno na thimũ na message nyingĩ, na nĩ tũrabatara word of encouragement, tondũ andũ nĩ magereire maũndũ-inĩ maritũ, no nĩ wega ũmenye tiwe wĩ wiki wĩ maũndũ-inĩ maritũ. Bwana asifiwe sana. He kiumia ndanyitire message cia andũ kwenda kwĩyũraga nginya ngĩra Ngai ĩhĩ. Ruo rũrũ nĩ rwakĩra na ngĩthaitha Ngai mũno, no ngakena tondũ andũ arĩa othe mandĩkĩte message na arĩa othe mahũraga thimũ, gũtirĩ mũndũ wahotire kwĩyũraga. Nĩ ndarũgamire mwanya-inĩ ũrĩa Ngai ahotithirie na ngĩaria na arĩa ndakinyĩrire, na ndũkone ũndũ mũritũ tohũrĩirwo nĩ andũ ta 10 mararia rũthiomi rũmwe, nĩ ndĩrenda kwĩita, reke ndĩrute muoyo, nĩ ũgwati. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Onawe hau ũikarĩte ti atĩ hena gĩkeno, no ndũkae kũriganĩrwo. We ndũrĩ irima rĩngĩ ũgũikio rĩa mĩrũthi, we ndũrĩ mwaki-inĩ ũngĩ ũgũikio. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩrathimaga ciana, tũgĩciaragĩria kĩrathimo, cikĩaragĩrio kahora kahora, o nginya wone mwana ũcio nĩoka moko-inĩ maku ũrĩa ũrenda. Na kwanja thikũ ici ũmenye ciana icio itirathĩka. Wona nĩ agwathĩkĩra kana hena dalili ya gũgwathĩkĩra, ũbatiĩ kũruta igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. So ũguo rĩ, tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai, ariũ na ithe witũ, rekei tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na tũthiĩ na mbere na gweterera Ngai. Nĩ njũririo kĩũria haha kĩaritũha nĩ mwanake ũmwe, na Ngai witũ nĩ ĩkagĩthire kũ,
Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Kiuria kiu ndirakiona, ndirona ingĩ no ndakiona o harĩa ngũkĩonera no tũgũthoma, na ndiendaga gũthoma ũndũ kũrĩ ũndũ itaramenya wega ũrĩa ũhana. Anjĩra we nĩ mwanake mũnyinyi, nena mĩaka 24, nĩarĩkĩtie thukuru, nĩathomete wega, nĩahĩtũkĩte nginya university wega, nginya 26 years, nĩahĩtũkĩte nginya university wega, na ndarĩ etukania university, na njĩra nĩeyũĩ ũrĩa atariĩ, ndarĩ anyua kĩndũ kĩngĩmũthũkia kana kĩndũ kĩngĩmwĩhia. Thikagĩrĩria ũira wa mũndũ, na tũrĩtie mwĩhokeku Ngai-inĩ mĩaka ĩyo yothe, na njĩra kũrĩkia campus wĩ mũhonoku. Niĩ ndarĩkirie ndathire kũruta igongona. Anjĩra ona ndokire kũu gwaku Njatha-inĩ no ndwamenyire tondũ maandĩko manjĩrĩte ũrĩa guoko kwa motho gweka gũtikamenyithie kuo ũrĩa ũngĩkira. Gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre wake atũrĩte mwanake mwĩhokeku, mwanake mwĩtigĩri Ngai, mũndũ mũthomu. No rĩrĩ athi kwambĩrĩria relationship gũtirĩ nyitaga, na rĩrĩa onire mũirĩtu ũkũmwenda na mũirĩtu ũkũmwĩtĩkĩra na andũ mekwambĩrĩria maica, oigĩte ona okorwo tũkwambĩrĩria kwendia matu, no nĩrĩo mũndũ wa kĩrathi gĩake, mami wao arahurũka mysterious death. Ũrĩa ũngĩmũnyitĩrĩra, ũrĩa ũtũmĩte akũre kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ niĩ mami ona ndiroraga kũringana na kũnjĩra mami, ndiroraga ũrĩa athomithĩtie, ndoraga ũrĩa nderete kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na arahurũkire na age ya 49 years, tondũ anjiarĩtie mũnyinyi. Anjũria atĩ Bishop biũ kwĩ Ngai, ta njĩra maĩ kana kwĩ Ngai, ndikae gũteanga ihinda, ndikae gũteanga mathaa. Bwana asifiwe sana. Ndikae gũteanga matukũ, tondũ nĩ ndaigua ndathira harĩa itangĩhota. Ariũ na ithe witũ, andũ kũrĩ meruo-inĩ rũngĩnyitĩka, na marabatara ũteithio wa narua wa kĩmeciria, wa ngoro. Mwathani arogocwo. Nĩ hĩndĩ wambĩrĩria mũtũrĩre, nĩ ũtũrĩte Ngai-inĩ, ndwĩtukanĩtie na anake kana na airĩtu, ũgacoka ũkiuga wambĩrĩrie mũtũrĩre wa kĩrathimo. Tondũ kũnjĩraga mũirĩtu ũrĩa ndatwarĩire mami wa mbere nĩ amũregire, na nĩ njũĩ my mom nĩ mũhoi Ngai, akĩnjĩra kwao kũhana. Wa gatatũ aranjĩra ĩno nĩ ndungata ya Ngai, na rĩu ndungata ĩno ya Ngai mami aiyũkia, ngĩkena na ngĩigua nĩ ndaiganĩra. Ti gũcagũrĩrwo acagũragĩrwo mũtumia nĩ mamu wao, nĩ understandire ũndũ ũcio na njĩra ya kĩroho, no andũ rĩngĩ no makĩaria ũrĩa megũkĩaria kana makiuga ũrĩa megũkiuga. No rĩrĩ tũgĩthiĩ tũkĩmenya kwa mũirĩtu,
tukiambĩrĩria process yo hikire mami witũ arahurũka ta njĩra atĩrĩrĩ kana nĩ mabiũ kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Wabe umenye ucio nĩ mwana no ti mwana ukire mũnyinyi tondũ mũndũ ukire na 26 years no mũndũ mũgima na nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ maingĩ na nĩ mũndũ ũhĩtũkĩrĩire maũndũ-inĩ maingĩ no nĩ ingĩra kĩgeranio-inĩ gĩkĩ. Ndona ngoro nyingĩ ciĩna ruo na o mũndũ ena thĩna wake. We wĩna thĩna wa grade yaku na waku ndingĩtoria. Niĩ ndĩna thĩna wa grade yakwa na scale yakwa na we ndũngĩũtoria. No ngoro ici nĩ irabatara kũnyitĩrĩrwo, ngoro ici nĩ irabatara gũthaithanĩrĩrwo tondũ ngoro ici nĩ igereire maũndũ mangĩ ciatũra mĩtwe. No nĩ ũrĩa mbaruni ũngĩhuhĩra ũhuhĩre ĩbastaga. Ũguo nĩguo mĩtwe ya andũ aingĩ ihana, noguo nĩguo ngoro cia andũ aingĩ ihana. Mwathani arogocwo. Ndamwĩra ndũkamake. Rũciũ nĩngagũcerera. Kiuria ningĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩritũ anjũririe, we no ũke gwitũ? Are you serious? Kana ũranjĩra nĩgetha Bwana ndamwĩra ngoka kwanyu ukanjoya handũ hana ngoka kwanyu. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa kũgeria gũthara ngoro ĩno, tondũ wa kũgeria gũthara meciria maya. Bwana asifiwe sana. Tondũ tareke twarie tandũ twarie rĩu tandũ ta njĩra ya atĩrĩrĩ, mwana ta ũcio angĩoya mũkwe itĩrĩ githĩ ndũrona ena kĩhoto gĩa kwĩruta muoyo, no ndarĩ na kĩhoto maitho-inĩ ma Ngai. Ndarĩ na kĩhoto kũrĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie kwĩruta muoyo. Agĩkinyĩrĩra nĩ kũria kana biũ kwĩ Ngai na atarĩrio wega kana biũ kwĩ Ngai, ndarori ũguo nĩ gũtũrĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩre. Na Ngai witũ nĩ arũĩrĩre andũ. Kana nĩtũkorwo na mũrigo ũngĩ ũkuaga ũgatigwo, ona wehingĩra wabici ũguo kaigua tongerera maithori ũgĩrĩrie. No waigĩrĩria andũ arĩa makũrũthĩrĩirie nĩ waingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Na hinya wa Ngai rekei ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Ndũkae gũtururio nĩ maũndũ marĩa wĩ thĩinĩ wamo. Ndũkae gũtururio nĩ ruo na thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ndũkae kwagagio nĩ maũndũ marĩa wĩ thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo o harĩ ũrĩ ndĩrarorire ndĩrona he hĩndĩ Gĩkũyũ kĩagwatanagia ngwatio ya mĩgũnda kũrĩmwo. Ũkonaga nĩ kũrarĩmwo gũkũ, ona ingĩ nĩ mekorete ũndũ-inĩ ũcio, magacoka magathiĩ mũkarĩma kũu kũngĩ. Niĩ ngwatio-inĩ ĩyo rĩ, anga ndathire o igĩrĩ ngĩona nĩ ndĩrahatĩrĩrio nĩ andũ acio, toka mũgũnda witũ karĩ kanini, niĩ ngagĩthiĩ kĩbarũa. Mũgathiĩ mũgakĩrĩma kwa ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũrabatara ngwatio ya mahoya. Ũgakorwo atĩ no wambate kĩrĩma nĩ tondũ wa mũndũ fulani, no wambate kĩrĩma nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai,
hinya uria wina kigongona kia Ngai no hoti uria wi kigongona-ini kia Ngai ndukae kunyihanyiha kana uthire. Ndirarĩirie andũ ũhoro wa makũmbĩ na ũhoro ũcio no nyonire wĩkĩrĩtwo haha message-inĩ. Ciama ici mũthiaga nĩ njega, nĩ ikombanagĩra mbeca, nĩ irutanagĩra maũndũ. Mũtumia ũngĩ anjĩra we na nĩ arĩhĩte, arathomerwo thirĩ wa guarantor wake, okire na akuo ng'ombe 5 ciarutwo kiugo ciathi, ndarigwo atĩ kana kaingĩ indo cia thakame itahagwo. Na aratahwo nĩ gathirĩ katarĩ kanene na nĩ ka guarantor. Bwana asifiwe sana. Anjĩra nĩndekĩra mũhũri ũhoro wa makũmbĩ kũnyitwo. No ũcio wa ng'ombe nĩtwakĩhang'a na twagĩtigĩrĩra ng'ombe nĩciacoka. Bwana asifiwe sana. Ona he mũtungatĩri wanjũririe advice akĩnjũria atĩrĩrĩ, tareke ngũrie ya kibishop, nĩ ũrĩ warũgama kĩgongona-inĩ wĩna marakara piũ nginya ũkaremagwo nĩ kũhunjia? Atĩ no ũgere ngero kanitha ĩyo? Na tondũ mũrata wakwa ngĩmwĩra ti atĩ marakara matiũkaga, ti atĩ ruo rũtionekaga, no nĩ kũrĩ mũcirika ũkire arehe ruo rũu rwake harĩwe, netĩkirie akinya harĩwe ruo rwake nĩ rwathira. Na tondũ ngoro ĩyo nĩyo wĩtĩirwo, no nginya ũmĩtungate na ũmĩteithie. Aciari a tene nĩ marĩ tha, kũngĩagĩire ng'aragu mahang'agĩra ciana o rĩngĩ makarara mahũtie. Ariũ mambaga kũrĩa we, ariũ nĩ aritaritũ hanini. Aciari a tene ruo rwa mwana nĩ marũkuaga. Ariũ nĩ ambe ahũne acoke akũhang'ĩre, no igua. Bwana asifiwe sana. Na nikero na makanitha ona matirakuwa ruo rwa andũ, marakuwa mĩhuko ya andũ. Ira nĩndĩrahorirwo thimũ nĩ mũtumia ũmwe watunyirwo mbeca nyingĩ mũno nĩ mũtungatĩri ũmwe gũkũ Nairobi haha Thika Road. Erĩtwo endie nyũmba yake ya Runda, Ngai nĩoiga. Akenete mũno akĩnjĩra Ngai aramũheire mũgũnda handũ hega o kũu Runda, negwaka nyũmba thaka gũkĩra ĩyo yathire. Ndera Ngai ũrogocwo, tondũ okire ngoro yake mũtarũrange na akĩrumanio nani akĩrũthiĩ kũu kwa Nding'ũri, nĩwe hoyanagĩra tũhũ na nĩwe ũrĩire mbeca cia mũndũ. Ti Ngai nĩoiga. Nikĩo ndĩmũthomithagia ũhoro wa mũndũ gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, na mũndũ we no warĩrio nĩ Ngai. Ndĩna ibataro rĩa ũndũ Ngai akwarĩrie, ũkue mũrigo ũcio ta wĩ waku, ona itegũtinda ngĩkwĩra ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩra njĩra iria Ngai amũgereirie na raini iria ciothe Ngai amũgereirie, ndera Ngai nĩ thengio. Tarĩu na ithuĩ ira twarara nduma-inĩ, thitima nĩ irengirwo gĩtingĩ-inĩ, te mbirũ ya 250 ngama 30, na marenda mahakwo 100,000. Ndĩramera Ngai no mwenda kũmenya gĩtingĩ mũmunye
tiga rĩu kũrengera igũrũ ndikũhakana. Haya, ndirakeihũria na ka generator nako gagoka gaka blast mũgaikara nduma-inĩ na mũrĩ ahonoku. Mwathani arogocwo. To Saitani arenda gũkuonia nĩ wĩkire ũru nĩ kwaga kũhakana. Saitani arenda gũkuonia githĩ ndũrirwo ũrute 100,000 mbeca icio ingĩ iteanĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mathi akũria soja atĩ mũndũ ũyũ ahana atĩa. Rũciũ rwangĩmũthaitha ndaramaka na studio yahora atakĩrĩ yakwa niĩ gũkũ gũtirĩ ũhoro wa kũhunjagio no mwathũkĩrie. By the way, niĩ ndingĩandĩka ibuku rĩakwa, biography yakwa ndingĩmĩandĩka tondũ ĩno nĩ ndandĩkĩirwo nĩ Mwathani, ndũreke thome ĩno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkaritũha na ndĩrera maitũ wake wona no na ruo rũrũ tũragerera, reke tũririkane andũ aitũ tondũ nao me thĩna-inĩ, reke tũmahoere. Bwana asifiwe sana. Mũtigakue ngoro nĩ mbara iria Saitani athugundĩte na ndũgacenjie meciria. Ti kuga atĩ ithuĩ tũikaraga maica-inĩ we tũngĩaga gũthingithio ona ithuĩ no tuone tarĩ hinya witũ. Bwana asifiwe sana. Tũngĩaga gũcerehwo kaũndũ ũguo na maũndũ macio monekaga, mũkoragwo na advantage. Tũgateng'era kĩgongona-inĩ tũkera Ngai nĩ thengio tondũ wacio mahake computer citũ, nĩ thengio nĩ tondũ wacio marenga thitima, twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. No gĩcoka gũkũ ũroka ũgĩthekaga ũkarigwo atĩrĩ ĩkaga nginya no konaga ta kwĩna ũtheri. Tareke tũtuĩke andũ a kũhũthagia maũndũ, tiga kũritũhagia maũndũ. Ũngĩenda gũtorania mbara, tiga kũritũhia maũndũ. Niĩ tani ũngĩgetera nyone ũndũ mũnene, ũgũkorwo ũrĩte kanitha maita matatũ no gacoka ndingĩona ũndũ mũnene. Na ti atĩ ndikuaga ruo rwa andũ aya. Bwana asifiwe sana. No tondũ Ngai nĩ ahete weri, ingĩkuonia kwĩna thĩna-rĩ, we nawe thĩna ũcio ũkũwona maita maigana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ nĩ momanĩrĩrie na andũ makuanĩre mĩrigo na andũ mahoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kũrĩ mũtumia mũhũrire thimũ anjĩra nĩ ekũrengwo kũgũrũ, arerirwo ena cancer na nĩ ekũrengwo kũgũrũ. Ndamwĩra ũgoka kanitha-inĩ Sunday, na ndamwĩra ndathikĩrĩria ndiraigua kũgũrũ kũrarengwo, ndathikĩrĩria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, tondũ rĩrĩa kwĩ mbara nditũ nĩguo prophecy cionekaga cia wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndamwĩra ndathikĩrĩria niĩ na ndarora maũndũ ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Ngai ahete, ndirona kũgũrũ kũrarengwo. Anjũria nĩ mandagĩtarĩ makĩhĩtũkĩtie mothe. Ndamwĩra wona wetĩkia Ngai na twetĩkia Ngai na twarũmĩrĩra uge wa Ngai, Ngai nĩ ekwĩgocithia na kũgũrũ kũu gwaku.
anjira atiriri no njitikie ni tondu wondu nyonete andirikania uhoro wa mutumia twahoire agithie guthinjwo tumor ena tumor mutwe nginya gukoma komaga hingurite maitho na mitambo-ini wa Githurai 44 hindi yo naguo nigetha mutumia ucio ahoerwo ahonere ndagerete bara ngarora na hamwe. Bwana asifiwe sana. Bata ni gutaukwo ni mahinda na mathaa. Tikuga ndona bara mukirira na ni ngambiriria kurira ni ni ngamenya ni ihinda ria kuratha, ni ihinda ria kurekereria prophecy, ni ihinda ria kuhoera andu makahona. Bwana asifiwe sana. Ti hindi yothe koragwo erekereirio iyo honio, ti hindi yothe koragwo erekereirio ya prophecy. Ni ubatie ni gwitaukwo wi mundu wa Ngai, no gakoragwo ukimenya ni ihinda ria kwamukira undu uriku. Riria wana kanitha wothe ni wanegena na ni wakaya na ni waigua ruo ukamenya hena undu urendwo wike. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Angikorwo Ngai ni areka undu ugakugegia ri ndukae kudauti Ngai uria twitikitie. Ndera mutumia ucio tiga wasiwasi, ni ndarothiriria ari ungi worire kanitha ahete rugano rwa baba wao mumuciari njira baba ni murwaru na nyakoma thibitari na ngwenda muririkane ngimwira baba wanyu ni arikitie wira. Ndaiguire kahoere ngoro yaku thayu na gikeno na wiganire na witikire. Kijuria tiro igate imandike garuruka uguo niguo roho wa Ngai andeithie. Ono githie thaa mugwanja ndiwe mukora na githie mutiuga mwena hinya na andu aya ni ogi wa kurugamia nginya ikuo kuhoera roru makahona. No Ngai ena hinya wa kuhurukia mundu uria arenda kuhurukia, mundu uria arenda gwita ni amwitaga. Ona TV turugamagia ni Ngai. Tini ni ndigikuingihota kurugamia, ona ndi muri muingihota kuhonania. Ni tini ndahurirwo ni Jesu Kristo wahurirwo mitunda. Ithuĩ twiritwo twetikia na ndi kana we ni witikitie uria njitikitie, mimi sijui. Bwana asifiwe sana. Na nima gikinya thaa mugwanja thibitari ihitukite ndagika 10 akirwo pole, akihura thimu, akijira ni ndagia na thayo, ni ndaiganira. No ringi twetagirira kuigua maundu mega. Ayubu akira mutumia wake ako anga uri kwaria takaria matari mbuguiro, agaturi na moko makwa mukagiro maundu maria mega muiki. Bwana asifiwe sana. Lekei tukamukagira magerio, tukamukagira maria moru, maria mega moka. No haleluya. No ndukeyende uge ati uria mukagiro maundu mega muiki, kuu ni kwiyenda na wahota kwaga gutobora. Tondu riria uru ugagukora kana kigerio gigagukora, ugakorwo tukoyanite no gika kigeranio kiu. Bwana asifiwe sana. Ngai arongerera ngoro cianyu itikio. Ngai arongerera meciria manyu itikio. Ngai aromuhe hinya. Tutirio na moko tu makurathimana,
ni ugiukira uthii ukarathimia andu ugakora thitima ni irengirwo ni ugiukira uthii ugitia hanini uguo ati ona marenga ni sawa ndina generator ya nene ikahura na Ngai agatigwo ari Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Kiria turabatara ni witikio. Kiria kirabatarania ni hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thayu wa Ngai ukorwo uri hamwe na inyuĩ. Hinya wa Ngai ukorwo uri hamwe na inyuĩ. Ngai arongerera ngoro cianyu witikio. Ngai arongerera meciria manyu witikio. Bwana asifiwe sana. Rurimi rwanyu Ngai aroreka rwarie ndeto ng'ima, ndeto utangicukirwo, ndeto utangioroterwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai itu ni mwihokeku. Ngai agiuga ni egukuhonia na Ngai anyonie ni egukuhonia, ni ndietigagira kwira mundu tondu tini. Ni ndirikana hindi mwe kwagire na thina muno andu ndatungataga haha Githurai, kamwana kamwe gakirwara private parts na nducio no ndiwaritie, na tondu ithe akiri secretary wa kanitha gugituika ni gegwikwo operation, ni gegwikwo atia na gugigikwo harambe, mbeca cia deposit igigethwo na maini harambe ni nie ndahunjagia Sunday iyo nigetha karoke the following day Monday. Na rĩrĩa ndarugamire kuhunjia, roho wa Ngai ukiministra gutire operation igwikwo na mwana uyu wamuigirira moko ni ahona, na ni noguo ndekire ngimera ihi gutire operation igwikwo na ndio mbeca nirikitie kurutwo, na mwana uyu ndamuigirira moko na Ngai yuga ni amuhonia. Ndurona daimono njuru kudiru nayo tadini, na nĩ gwathondeketwo rĩrĩ mahoya mangĩ ma gũthikwo mũciĩ thaa 8 na gũgĩtuĩka no niĩ gũgĩthiĩ gũkĩhunjia. No gũkũ kanitha-inĩ githĩ ndũthogire, ũthogire maũndũ nĩona kũrĩa nginya to kũgeithio, ũngĩgeithio nĩ mũndũ no ngĩyũmĩrĩria tu ta mwana wa kahĩĩ we ngĩthiĩ, na to nĩ ngũhetwo kĩhunjio na gĩtiecenjia ngĩkĩhunjia, no gũtirĩ mũndũ ũroiga amen tondu nĩ ũcanganyire andũ, tondu korwo Ngai nĩ ekugĩte nĩ ekũhonania rĩ, githĩ ndangĩkiugire na harambĩtĩre, tondu andũ mendaga Ngai athiĩ na program yao, andũ mendaga Ngai athiĩ ũrĩa o marenda. Haya, ona ndarikirie fellowship tene ngĩinũka tondu rĩrĩ nĩ kwagire thayũ, ndũraiyũkio ũrĩa ũroiga ndũraiyũkio na ndũranyitwo. Bwana asifiwe sana. Na hau kĩnikinĩmu we ndũkenda kũmenya ũrĩa manikinĩmire we, na makĩroka thibitarĩ rũcinĩ tene Monday, na niĩ ngĩkinya thaa 7 ndarĩ hau. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ mwana watwarĩtwo operation nĩ andũ aingĩ ta ũcio mamũrigicĩirie hau. Ona ndageithia nginya chairity wa kanitha, nginya chairman gũtirĩ wangeithagia, ona ndamera Mwathani agocwo. Na nĩ ndathingenete Mwathani arogocwo. Amen. Ndĩhona ndĩna thayũ, Jesu nĩ Mwathani, ona ithuĩ taguo cio marorete na kũrĩa.
andu metikagia ngai uriku iti andu metagirira ngai uriku kamutendete ngai uyu wa iguru ngeigua nani ni ndathire ngihingira kiro gia thibitari cia Kenyatta ngira ngai ta uria turaga muoyo ndukae kunjonora ni no unjonore no ndugaconore kiugo giaku tondu andu aya ni mekuhuthia ngai he gutiika tikarite hau ndagitari munene agikinya ndirakwira wakinyaga mbere andu magakweherera kwaje tareke ngwire hindi ndoimire kioro gia Kenyatta ndoimire andu ngikora ni mongererekire othe makiehera ngiciria hihi no nginyire kioro gia Kenyatta no ngikora ni ndikimenyereire wega ndagitari agikiuga mwana akiingiri akirora mbica akiuga ta nithi njokererwo mbica ino ringi na arua igitwaro ihenya penya na nuthu mbica igiuka akiuga mwana uyu ndabatie operation mwana abatie kuheo dawa cia 2 weeks twambe turore uria guikara tondu no murahitukitie operation ri ndinada start twambe no matirutanaga nguo twambe tuthome kiria wega no nembe heo dawa cia 2 weeks operation ni igitirio magicokerio riboti ndagitari ga mwana ambe inuke athikare 2 weeks anyue dawa othe ningi magioka kuhimbiria mwathani arogocwo muraithe itu ngimaikania na kuthi kwenda uhinga na kuma hindi yo ndiacokire kanitha-ini ucio kwaje cia rindi ni wokite na gitamba yohete nginya matu hakuhi ohe haho mwathani arogocwo muraithe witu ngimwira ndikwenda uhinga tutiri ngwataniro na inyui ngai uria ndiraria uhoro wake tiwe muwi na ndamaka ni ndeciragia atiriri ruiga ngai no igania kuhonia mwana ri ni gukena megukena na maiganire ngikora hena urutani ungiona ni ndirenda kurutwo tondu andu matiri na witikio ngai witu arotuongerera witikio wira-ini uria turi thiini waguo Bwana asifiwe sana ona ngai mwajogia kana wina ngari yako inuka kana tugukue tukuhe lift we no ingire ngari cia andu mataretikia ngai waku amena Kristo nimagithi gukung'era na kuu ngimera ndina tigiti na tareke ngwire witigire ngai mutumia umwe wari share day akiuga riu ndukwenda gukuona ici cia andu ehia nyiti ndamwirite arie uru na ndie mucokeirie no ndagikwira iyo ya mundu mwihia yoragire murume haha Cleox Githurai na no ni gukorwo kanitha-ini muthuru wa ng'ania ri ni aronire mutino na kuratuika ni arakuire ecete mosare kimera reke iturikie kanitha ngai witu ti wari akuo tucoke tuthie tukahakikishe anjirie ici ngari ni cia andu ehia iyo ya mundu mwihia yoragire mundu mwihia murume Bwana asifiwe sana ngai ndanyururagio kanitha wothe tondu akirio mundu munene kanitha-ini makiuga gitingithomeka ni twambe kimera uria uguthie ni athie nie ndiguthie angikorwo ni akuite ti wa ngai witu tutiri ngwataniro naku nginya mundu mwakiuga uyu mundu ni muritoi uyu mundu ni murito nie ndiguthie kethome
tugithoma tukirikia thaa 6:30 ngira andu thiiri macakaya. Bwana asifiwe sana. Ngimero na baba witũ akua ndari na crusade Murang'a, na ndiatigire guthii kuhunjia tondu ndingurie mocarĩ. Niwe ukuire nie ndikuite ndi muoyo. Ndatigire ni ahuruka wega na ni aigua ngimenya ndigutiria githomo, ndiguthukia kigongona kia Ngai. Na tukirikirie Sunday niguo ndamerire na riu ri ndatigire muthee ahuruka Thursday, ngimenya ndikumuthukia meciria, ndiguthukia crusade tondu yari njuke muno. No ngimenya tukirikiriria Sunday ri ni ngumuhe uhoro. Makijuria waregire gutwira ni kihindirane, ngimera Ngai andeithirie ngire tondu crusade uyu ukitwo ni andu aingi muno. Na niyo crusade ndahunjirie kihonoka andu aingi muno. O muthenya kwa honokaga andu 170, andu 80. Bwana asifiwe sana. No kirikiriro kiende tugikimahe uhoro. Bwana asifiwe sana. Ti wega kuharaganagia wira wa Ngai ukimenyaga. Wahota ukorwo niwe wi kigeranio-ini, woneke witikio waku utari ati. Bwana asifiwe sana. Ni ndingiambura kigongona Ngai atanjirite nyambura. Ngai witu ni mwega. Na andu acio othe a Murang'a mokire mathiko tomoka gwikira wira. Bwana asifiwe sana. Makiuga ihi ni ungiatwirire. Ni twamaka. Bwana asifiwe sana. Ni turabatarania witikio wi iguru wira-ini uyu. Uyu ti wira wa kurutana witikio wa itheru. Na ti wira wa kuruta wina guoya. Ndurabatarania iguoya. Hayai. Tau ni ndirakenire. Ni maundu maria Ngai arekaga tugerere thiini wamo. Tondu makorwo mari na urutani. Na kuri o umwe tu Ngai aguuragiria. Urugamaga nawe financially, spiritually, mahoya-ini, na hinya wa Ngai ukonekana. Bwana asifiwe sana. So uguo mutikorwo ni hinya, umaniririai ikirana hinya mundu na uria ungi, na utorania wa Ngai witu wonekane. Bwana asifiwe sana. Ndugathake na Ngai na ndukadauti Ngai. Ugu andu aria othe maragerera maundu-ini mena ruo, maundu-ini mena mathina maingi, ndukabacanie wira wa Ngai. Ndugathukie wira wa Ngai. Umiriria tu. Ruo ni ruonekanire, mahitia ni monekanire, no nyitirira wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nitukoretwo tugithoma thiini wa ibuku ria kuguririo, na ira niturathomire wega ibuku ria Timotheo, na ni wega kwi Ngai ni tondu maundu mothe mahotekekaga ni tondu wa Mwathani. Na ni ngwiciritie turi maandiko-ini maya ma kuguririo, uingire thiini wa ibuku ria Judasi imwe, kamura-ini ka mbere. No ndumiriri iria iho thiini wa Judasi imwe kamura-ini ga 5.
Maandiko maroiga atiriri, nĩ niĩ Judasi ngombo ya Jesu Kristo na mũrũ wa nyina na Jakubu, ngwandĩka marũa maya makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo. Andũ arĩa metĩtwo nĩo arĩa mendetwo na wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai ithe witũ, magaikaragio haho nyita mũno marĩ a Jesu Kristo, magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Ĩniũĩ ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta gũikario wĩ wa Jesu Kristo? Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta kũmenya we wĩ mũndũ ũmwe wa arĩa metĩtwo, na nĩ arĩa mendetwo, na mendetwo na wendani ũrĩkũ? Ũrĩa umaga kũrĩ Ngai ithe witũ. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri yaku. Wambe ũmenye atĩrĩrĩ, wendani ũrĩa wendetwo naguo umanĩte na kũrĩ Ngai. Gũikario ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ona wagerera thĩna-inĩ, ona wagerera ruo-inĩ, ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Wendo ũrĩa wendetwo naguo, wendetwo na wendo mũnene ũrĩa umaga kũrĩ Ngai ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na gũikario ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũbatiĩ kuga ameni na wĩre Ngai, nĩ thengiũ nĩ tondũ ndamenya nĩ njikaragio ndĩ wa Jesu Kristo. Nĩ ndakena nĩ kũmenya ona ndĩ ruo-inĩ, ona ndĩ thĩna-inĩ, nĩ kũrĩ wendani ũrĩa nyendetwo naguo. Ona rĩrĩa wĩ mwaki-inĩ ũikaragio ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ũikaragio kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ũikaragio ũrĩ wa Kristo. Rĩrĩa wĩ irima-inĩ rĩa nduma, irima-inĩ rĩu rĩa nduma nĩ ũikaragio nĩ Ngai, na ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Rĩrĩa Jeremia nohwo moko na magũrũ na agaikio mũtondo-inĩ wa maĩ, irima-inĩ rĩa maĩ, aikaragio kũu mũtondo-inĩ ũcio arĩ wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo ũrarũgerera ũikarĩtio nĩ Jesu Kristo. Kaũkĩri ũndũ ũngĩ mwega ũgĩkĩrĩte ũũ, gũikario nĩ Mwathani, gũikario nĩ Jesu Kristo. Ona hĩndĩ ĩno twĩ nduma-inĩ nditũ na nduma nene, tũikarĩtio nĩ uge wa Ngai, tũikarĩtio tũrĩ andũ a Kristo. Tareke ngũcokerera rĩngĩ, nĩ niĩ Judasi ngombo ya Jesu Kristo na mũrũ wa nyina na Jakubu. Na kĩrĩa kĩratũmeta ngathe haha, tondũ menye nĩ harĩ Judasi Mũsikariota, tondũ korwo mamandĩkĩtwo nĩ Judasi Mũsikariota tũtingĩmathoma ithuĩ, ndũgathake na ithuĩ watuonete tũkĩhĩtũka. Mũndũ endie Mwathani witũ acoke twandĩkĩre marũa, o tũtingĩmatumũra. Tondũ nĩkĩo kĩratũma oige nĩ niĩ Judasi ngombo ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na mũrũ wa nyina na Jakubu. Na tondũ nĩ mwendete Jakubu rĩ, ĩkana ũrĩa wĩtaga James, Bwana asifiwe sana, no nginya ĩtanie nake. Tondũ korwo nĩ Judas Mũsikariota tawandĩkĩte marũa maya, ndũngĩmatumũra nawe nĩ njũĩ. Ona Margaret tuone nĩ ndũngĩtumũra maya mema Judas Mũsikariota. Nĩkĩe ĩtanie na mũndũ ũgwĩtwo James, nĩgetha understand no nyite n'ũyũ. Nĩ niĩ Judasi ngombo ya Jesu Kristo na mũrũ wa nyina na Jakubu, ngwandĩka marũa maya makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo. Arĩa metĩtwo nĩwe naniĩ. Menya nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo, na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo, no kamũrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo, nao nĩo arĩa mendetwo. Bwana asifiwe sana. Nĩo arĩa mendetwo
na wendani uria umaga kwi Ngai. Ugai amen. Ucio niguo wendani. Na magaikaragio mari a Jesu Kristo. Wimwite, Bwana asifiwe sana, wimwende we na ne uikaragio ni Jesu Kristo. Ati na magaikaragio mari a Jesu Kristo. Uikaragio wi wa Mwathani, uikaragio wi wa Jesu Kristo. Ngaragu-inĩ wi thiini wayo, kahinya kau urona ni ugutobora nako tigaku, tigate tondu ni urarite ira, ni guikario uikaritio ni Jesu Kristo, na wendo uria kwendete naguo ni munene. Bwana asifiwe sana. Wendani uria umaga kwi Ngai ithe witu na magaikaragio mari a Jesu Kristo. Nitwanyitanira hau arie Ngai, ari na ari aithe witu a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria ugue kamuraini ga keri. Muroiguirirwo tha na muingihirwo ni thayu. Ngai ni akuiguirire tha. Ruo-ini ru wi thiini waruo, Ngai ni akuiguirire tha. Na uingihirwo ni thayu. Ona makombe maku manyitwo migwate. Ona ng'ombe ciaku ciatahwo. Muroiguirirwo tha na muingihirwo ni thayu. Bwana asifiwe sana. Ngai uroiguirira thuria ya tha na atumia maiguirire tha na anake na iretu maiguirire tha na maingihirwo ni thayu. Ona wendani ukorwo ri iguru rienyu. Bwana asifiwe sana. Ona we mutumia mwana waku arakumirire muri no imete thukuru, Ngai arokuiguirira tha na wingihirwo ni thayu. We mwanake uyu urandaga kugia na kiambiriria kieru, urutitwo kiugo kia Ngai kuma nyinyi-ini waku nginya kurikia thukuru, urio urutani-ini wa kiugo kia Ngai tiga kurwo ni hinya. Ngai ni akuiguirire tha na wingihirwo ni thayu. Bwana asifiwe sana. Ngai ni akuiguirire tha na wingihirwo ni thayu. We winaruo ni tondu wa mwana waku, we winaruo ni tondu wa mwanake waku kana muiretu waku, muroiguirirwo tha na muingihirwo ni thayu. Ndiyo ndungihota kuga ukirite hau. No kiugo kia Ngai ki muoyo na nikio gitwikiraga hinya. Kiugo kia Ngai ki muoyo na nikio gituhotanagira. Marua maya ma Judasi kuhire damathomire joe tu iguru ni ahujia na guko Kamuru ni ndaheaga Reverend Lecho horo ucio ngihujia crusade ni ngikwa mathara mari manene muno. Wetwika ndigihujia ahujia ria nene meku ni ndoka muno. Ngai anyumirire na mugambo wa marua maya ma Judasi. Kijuria warakara niki ngikuiguirire tha ngikuendete. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ringi ni ngiraga ngageria gutara kuria Ngai ageretie miatuka-ini, miaki-ini, miigwa-ini, kungiona ingiaria ri andu aingi ri matingitekia. Andu aingi ri ona no more kanitha na handu hokiure kanitha twambie hurukange. Mwathani arogocwo. Haleluya. Muroiguirirwo tha na muingihirwo ni thayu. Ona wendani muroiguirirwo tha ariu na ari ithe witu. Athuri aya muroiguirirwo tha, atumia muroiguirirwo tha na muingihirwo ni thayu. Ona wendani ugie iguru rienyu. Tiga kurwo ni hinya, tiga kwaga thayu, ingihirwo ni thayu. Muiguirirwo tha na muingihirwo ni thayu. Ona wendani. Ona riri wi hateka-ini, ona riri wi ruo-ini, ona riri makombe maku manyititwo migwate, Ngai aroreka tha ciake igukinyirire. Uiguirirwo tha ni Ngai akuhotanire, nawe ngoro yaku igie na thayu na gikeno.
Bwana asifiwe sana. Ona wendani, indo iria inyitetwo mĩgwate cia gũkũ thĩ. Thayo nĩ wa Ngai witũ, wendo nĩ wa Ngai witũ, gĩkeno nĩ kĩa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Endwa akwa thĩinĩ wa raini ya gatatũ, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrerutanĩirie na kĩyo gĩothe kũmwandĩkĩra ũhoro wa ũhonokio ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ, nĩ ndĩronire arĩ wega ndĩmwandĩkĩre nĩguo ndĩmũringĩrĩrie atĩ mũrũagĩrĩre mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio ta macio tũkwaragia, marĩa matigĩirwo andũ arĩa amũre o ihinda rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ ciothe. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩrutanĩria tũkwĩrutanĩria na kĩyo gĩothe kũmĩrĩria ngoro cianyu, na kĩyo gĩothe kũmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩgetha naguo honokio tũnyitithanie tũgwatanĩre hamwe na inyuĩ, tũgacayanĩra mũndũ ũyũ ena ruo tũkamũcaĩra, mũndũ ũyũ ena ruo tũkamũiguĩrĩra tha, kĩgongona kĩa Ngai tũgakĩririkanaga. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega kũringĩrĩria andũ marũagĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Mũrũagĩrĩre mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio. Rũmĩrĩrai ũhoro ũyũ wa wĩtĩkio mũgwatĩirie. Rũmĩrĩrai morutani maya ma wĩtĩkio mũgwatĩirie. Na maũndũ maya matigĩirwo andũ arĩa amũre, matigĩirwo andũ arĩa Ngai. Andũ arĩa amũre nĩ Ngai, andũ arĩa atherie nĩ Ngai. Na kena nĩ gũkorwo we wĩ mwamũre ũhonokio-inĩ. Kena nĩ gũkorwo we wĩ mwamũre kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Kena na ũcanjamũke tondũ we wĩ mũthure na wĩ mũririkane. Cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ amũrĩre ũhoro ũyũ, no we wĩ mwamũrĩre ũhonokio, we wĩ mwamũrĩre kiugo gĩkĩ, wĩ mwamũre na wĩ mũthure. Ngai witũ arotũteithia atĩ matigĩirwo andũ arĩa amũre o ihinda rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ ciothe. Reke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 4. Tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe metonyereirie thiritũ-inĩ yanyu na hitho, arĩa mathĩrĩirio tene na tene, arĩa mathĩrĩirio o tene, magatuĩrwo ituĩro rĩrĩ ngũgweta, na nĩ andũ matetigagĩra Ngai. Ugai ameni. Andũ matetigagĩra Ngai magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ ũgatuĩka wa mĩtheko. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ ũgatuĩka wa comedian. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ. Haleluya. Tareke gũcokerere hau hanini. Tondũ rĩu ahunjia gũtirĩ kiugo matangĩtamũka kanitha-inĩ, gũtirĩ kiugo tũtangĩtamũka. Maũndũ ma ũrathoni, maũndũ mataragocithia Ngai, maũndũ mataratĩithia Ngai. Tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe matonyereire thiritũ-inĩ yanyu na hitho, magatonyerera thiritũ-inĩ ya ũthĩnjĩri, magetua thĩnjĩri no ti athĩnjĩri, matonyereirie ũndũ ũyũ na hitho. Arĩa mathĩrĩirio o tene magatuĩrwo ituĩro rĩrĩ ngũgweta, na nĩ andũ matetigagĩra Ngai, magakĩgarũra wega wa Ngai, magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni, ũtuĩke ũndũ wa vichekesho, na magakana ũrĩa wĩ mũnene na mwathani witũ o we wiki, na nĩwe Jesu Kristo. Nĩ ũrataũkwo kana nĩ ũrĩirwo mũndũ wa Ngai? Bwana asifiwe sana. Andũ matetigagĩra Ngai, andũ mataretigĩra Ngai, andũ marario maũndũ ma ũrathoni nĩgetha kanitha ũthekwo ihũre. Bwana asifiwe sana. No ti athure, werwo nĩ Judasi nĩ gwĩtonyereria metonyereirie thiritũ-inĩ ya raithi, nĩ gwĩtonyereria metonyereirie thiritũ-inĩ ya thĩnjĩri Ngai,
nĩ gwĩtonyereria metonyereirie thiritũ-inĩ ya anabii na atũmwo, no mokire nĩgetha magarũre uge wa Ngai, mokire nĩgetha marie maũndũ ma ũrathoni marĩe na manyue, mokire nĩgetha mathekie andũ tu. Ona nĩ njũĩ ingĩ nĩ mũndũ akĩenda gũthekea na stress he harĩa atonyaga, ũkoigana to ti kĩrabu nĩ kanitha-rĩ kĩngĩtonya kuo. Ũtaranĩirio na andũ a thiritũ ĩyo metonyereirie thiritũ-inĩ ya andũ arĩa amũre, nĩ gwĩtonyereria metonyereirie. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe metonyereirie thiritũ-inĩ yanyu na hitho, na rĩrĩa wagĩa na stress he harĩa ũhingũraga YouTube na hitho tondũ ndirakuona, ugatheka warĩkia ũgacoka. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia. Arĩa mathĩrĩirio o tene magatuĩrwo ituĩro rĩrĩ ngũgweta, na nĩ andũ matetigagĩra Ngai. Acio nĩ andũ matetigagĩra Ngai, acio metonyereirie hitho-inĩ, acio metonyereirie thiritũ-inĩ ya andũ arĩa amũre, aya metonyereirie thiritũ-inĩ ya atũmwo, nĩ andũ matetigagĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni, na magakana ũrĩa wĩ mũnene na mwathani witũ o we wiki, na nĩwe Jesu Kristo. Ugai amen. Na ũnjĩre nĩ wataũkwo. Haya, raini ya gatano thĩinĩ wa Judasi. Rĩu-rĩ, ona gwakorwo kwĩ hĩndĩ mwamenyire maũndũ maya mothe o wega mũkaigania-rĩ, nĩ ngwenda kũmũririkania ũrĩa mwathani arĩkia kũhonokia andũ matuĩke ake, akĩmaruta bũrũri wa Misiri, o thutha ũcio agĩcoka akĩnina arĩa matetĩkĩtie. Hĩndĩ ya kũninwo arĩa matetĩkĩtie nĩ nginyu. Hĩndĩ ya kũharaganio kwa mĩhianano ariũ na ithe witũ nĩ nginyu. Kwĩna guoya kũndũ guothe, ongorwo nĩ ndathano cingĩhĩte kũndũ guothe, to bũrũri-inĩ wa Kenya, ona mabũrũri ma nanja. No mũikare mwĩ handũ moro-inĩ ũguo igue harĩa nĩ harathano. Acio matiugaga kũrathano, moigaga kwĩna shoot. Ona acio maragia gĩthũngũ nĩ maigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kuna shoot, kulikuwa na shoot mahali pale. There is a shoot there, outside there. Bwana asifiwe sana. Andũ megũthiĩ mamenyere ikuũ. Bwana asifiwe sana. Andũ megũthiĩ mamenyere mathĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũndũ ũrĩa kwenda no kũmũririkania ũrĩa mwathani ena bata nawe, ũrĩa ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, ũrĩa ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Tiga gũtara mathĩna, tara wĩna mĩhũmũ na nĩ ũrahota gwĩtwara, na weka ũguo ndũrĩ handũ haratura. Tiga ũguo, cokeria Ngai ngatho nĩ ũreĩkĩra igoti, no keĩkĩra gacati ta gaka, ĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrĩ andũ makomete mathibitarĩ-inĩ, mabilionea, maraherwo irio gũkũ na mĩbira. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ndangĩyuma ha, ndangĩruta ha etware bata. Ndenda gũkũririkania ũrĩa Ngai akwendete. Rĩu-rĩ, ona gwakorwo kwĩ hĩndĩ mwamenyire maũndũ maya mothe o wega mũkaigania-rĩ, nĩ ngwenda kũmũririkania ũrĩa mwathani arĩkia kũhonokia andũ matuĩke ake, akĩmaruta bũrũri wa Misiri, o thutha ũcio agĩcoka akĩnina arĩa matetĩkĩtie. Tiga kwenda kũninanĩrio na arĩa matetĩkĩtie, tondũ nĩ waikio kĩgeranio-inĩ wagwa. Tiga kwenda gũtinda ũkĩgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Tiga kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai, nĩ ũkũninanĩrio na arĩa matetĩkĩtie. Tondũ ng'ombe ciaku nĩ ciatahwo, tiga kũmaka.
ira Ngai nĩ njĩtĩkĩtie, tondũ waga gwĩtĩkio ũkũninanĩrio na arĩa matetĩkĩtie. No kumĩrĩra kũrĩ arĩa mehithaga hitho-inĩ ya arĩa amũre. Amen. We nĩ ũhonoketio no karutwo cioho-inĩ, ciohoi wa mĩhianano wa Misiri, ũkarutwo cioho-inĩ cia mĩrimũ ya Misiri, ũkarutwo cioho-inĩ, no nĩ ũrateta ikũmbĩ rĩaku rĩa inainio. Tiga kũmaka, ĩtĩkia nĩ rĩkũrekererio. Ona niĩ njĩtĩkie, Bwana asifiwe sana, kĩrĩa kĩnyitĩtwo mĩgwate nĩ gĩkũrekererio. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũcio nĩ ti ũndũ wa gũkũmakia, ngwenda gũgũkũririkania. Kamũrĩri ga gatandatũ gakoiga atĩrĩrĩ, nao araika o arĩa mataigana gũkindĩria ũthamaki-inĩ wao, no gũtiga magatiga kũndũ kwao kĩũmbe gwa gũtũũra-rĩ, nĩo arangithĩirie maikarage mohetwo nduma-inĩ na mĩnyororo ĩrĩa ĩtarĩ hingo ĩkohoka, o nginya rĩrĩa cira wa mũthenya ũrĩa mũnene ũgakinya. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ araika mataiganĩrire na matakindĩririe thamaki-inĩ wa Ngai, rĩu matũũraga kĩoho-inĩ. Mwathani arogocwo. Matũũraga kĩoho-inĩ. Ndũgetĩkĩre gũtũũra kĩoho-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maheirwo kũndũ kwao kĩũmbe, irima rĩtarĩ gĩturi, magĩtũũra mohetwo na mĩnyororo, na makĩigĩrwo arangĩri matũũre mamarangĩire mohetwo na mĩnyororo. Bwana asifiwe sana. Mĩnyororo ĩtarĩ hingo ĩkohoka. Ũguo we wĩ mũthare, menya wĩ mũthare. Ũngĩũri ikũmbĩ rĩu rĩaku rĩtũũre rĩnyitĩtwo mĩgwate na ũkona Ngai-rĩ, ũngĩthura kĩ? Ũngĩũrio ng'ombe icio ciaku itahwo na ũingĩre thamaki-inĩ kana muoyo-inĩ wa tene na tene, ũngĩthura kĩ? Hakĩrĩ bata wa kĩ mũndũ egaĩre thĩ ĩno yothe ĩtuĩke yake, no akorwo nĩ muoyo wa tene na tene? Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩ kiugo kĩanyu, nĩ kiugo gĩakwa, andũ a Ngai, nĩgetha tũmanĩrĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ka mũgwanja. Ningĩ o ũndũ ũmwe nao, Sodom na Gomora, ona matũũra marĩa makuhanĩrĩirie nakuo, onamo nĩ matũire mahũraga maraya na makeriragĩria kũgwata mĩĩrĩ ĩrĩa ĩgirĩtio kũgwatwo-rĩ, namo matũũra macio nĩ monanĩtio matuĩke kĩonereria gĩa gũkanania nĩ ũrĩa maherithirio nĩ gũcinwo na mwaki ũtahorekaga. Ta thikĩrĩriai, gay na lesbian, ona thamaki arĩa marahĩtũkia ihiko cia ũrũme kwa ũrũme, ona arĩa marahĩtũkia ihiko cia atumia gwa atumia. Bwana asifiwe sana. Sodom na Gomora kwarĩ kĩonereria. Amen. Kwarĩ kĩonereria. Na tiga gũtua andũ ũyũ ũhoro wa Sodom na Gomora, ũgũkua andũ makwĩroreire, ũgũthira andũ makwĩroreire, na nĩ ũkũninithia nginya matũũra marĩa makuhanĩrĩirie na Sodom na Gomora. Ũkũninithia matũũra nĩ andũ anyu, ũkũninithia nginya nyũmba ya thoguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ meriragĩria kũgwata mĩĩrĩ ĩrĩa ĩgirĩtio. Bwana asifiwe sana. Matũũra macio maninirwo matuĩke kĩonereria gĩa gũkanania nĩ ũrĩa maherithirio, nĩ gũcinwo na mwaki ũtarahoreka, mwaki ũtahorekaga. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Na we tondũ wĩ mũthure na wĩ mwamũre, tũcoke na haha, na nĩ ũhonoketio, tiga kũmakio nĩ kĩrĩa gĩaku kĩnyitĩtwo, nĩ kĩroka moko-inĩ maku, na Ngai nĩ egũkũiguĩrĩra tha, no gĩtiga kũrute wega-inĩ wa Ngai.
ndukone ta gutari ngai ni tondu wa undu ucio amen ndukone ta gutari uhoti ni tondu wa undu ucio ngai witu ni mwihokeku muno ngai witu amurathime ino muge mutihunjiirio uguo ngai amurathime na mwike wega ngai arathime wira wa moko manyu na nigenagio ni inyui mutiri arata amaheni muri arata ama no menyerera ndukae gwitonyereria thirito-ini yaria mehangagira gatagati-ini ka andu aria muri ndukae kuninanirio hamwe nao. God bless you. Akorintho wa keri muhari wa 9 kwambiriria 7 mundu o mundu nieke ota uria ashiriire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringireirio arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunje giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464 Ngai wa muoyo arokurathima. Maraki 3 kamuhari ga 10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe muoite ikumbi riakwa niguo nyumba yakwa igie irio tangeriai uguo muone uria onanie gwika muone kana ndikumuhingurira ndirisa cia iguru ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira ni undu wa uria kingihite gicunje giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981 magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo.